Mwangali niwe muhotani wa shabiki kaende jackpot. Mwangali uria ni ndungata kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Sabatia ahotanĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000 nake Whitney Njau akahotana 100,000 gĩũthi-inĩ gĩa shabiki promotion winner. Agĩkũngũĩra ũhotani wake Mwangali augĩte akoretwo agĩthaka na mũthĩ wake wa mũnyaka ũrakinyanĩra na rĩu ekũhũthĩra mbeca ici na njĩra ya kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 agũre macini cia kanitha na icio ingĩ ahũthĩre gũteithĩrĩria family yake. Rĩrĩ nĩ rita rĩa 21 jackpot ya kaende ĩrahotanwo. Nilipigwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, naruka, nafunga mlango, naenda huko na huko, na chini kaamini Mungu ni ukweli. Nikaamini ukweli. Manake mingi ukicheza wanakudanganya ndio hii na kumbe ni waongo. Lakini niliamini kweli na Mungu ambariki. I'm a student at Maseno University. I'm doing my masters in international relations and I am a usual player wa shabiki.com. And the other day I played with 100 bob, but I did not win, but they told me that they had a promotion. So I got the 100,000 and I'm very happy.